Ake nuthu nĩ atungatĩri. Ndaigua andũ ta 12. Ndaigua nĩ atungatĩri. Ũguo nĩ kuga very soon mũndũ ũgwĩtwo Ken nĩ egũciara mũno. Praise the name of the Lord. Na niĩ no nyende njiguage twĩna JCM mĩoro, njiguage twĩna JCM kũ kũngĩ. Gũkũ kĩri gĩthĩga kama kũu guothe rĩ, tondũ wĩna atungatĩri aingĩ Ken, ndũgetĩkĩre gũikara nao, nĩ megũgũtanga. Ona inyuĩ nĩ mũĩ tũkĩambĩrĩria kanitha wa JCM mĩaka ĩrĩ mĩnene mĩthiru, ndarĩ na atungatĩri 10, aya othe mũrona maikaire haha. Rũcinĩ rũmwe matongoretio nĩ Pastor Julius ngĩmera nĩ gũthiĩ. Rĩu ona rĩrĩa ũrĩũkĩra ũmere nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ rĩu. Ndũgaikare na atungatĩri au tondũ ndũraikara nao makũhoere ũhonoke. Nĩ mathiĩ magethe tondũ wĩra ũyũ nĩ mũnene, aruti a wĩra nĩguo anini. Angĩkorwo Kangema kũrĩ o andũ marĩ gwa njohi thaa ici, ũkĩmenye mũtirutĩte wĩra. Angĩkorwo Kangema thaa ici nĩ kũrĩ mũndũ ũrathogota bangi ĩyo agĩtũthikagĩrĩria na gũkũ, aroiga reke ndĩmĩthogote ngĩthikagĩrĩria ndũme haha Kagoi. Angĩkorwo arĩ o kuo gũtirĩ wĩra wĩkĩte atĩa? Mũrutĩku. You must work hard to salvage our people. No nginya mũrute wĩra nĩgetha mũhonokie andũ aitũ kumana na gũthira. Angĩkorwo mũthigari ũrĩa wĩ harĩa thutha waku harĩ o andũ aranyitire ira, gũtirĩ wĩra mũkĩrutĩte. Mũgakena rĩrĩa mũgakora mũthigari ũcio mũgũnda, mũmũrie nĩkĩ mũnene, gũtirĩ wĩra. Kana mũigue cero ya Kangema nĩ ĩranĩrĩrwo handũ, ũngĩenda gũkoma Kangema handũ hena ũgitĩri, handũ hena thayũ, ũka police BNB. Ũtaiguĩte BNB, cero nĩ ciatuĩka BNB, gũtirĩ ũndũ mwĩkĩte atĩa. No angĩkorwo maũndũ macio no marahanĩka, tũtirĩ tũrakinyia ũhoro ũyũ wa Ngai harĩa wagĩrĩire. No nginya twĩrutanĩrie, no nginya athĩnjĩri Ngai aingĩ o nĩmonekane gatagatĩ gaitũ, nĩgetha tũtambanie ũhoro ũyũ, tũgomanie ũhoro ũyũ. Ũyũ akĩanĩrĩra na gũkũ na ũyũ akanĩrĩra na gũkũ, tondũ kanitha nĩguo ũteithagia thirikari wĩra. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo kabla sijanena, nimekuja na mke wangu Reverend Joy Benson, na nĩngwenda oke amũgeithie. Niĩ nĩ njũĩ nĩ akenete mũno nĩ gũkorwo e mũtumia wakwa. Niĩ nĩ njũĩ we nĩ mũkenu gũkorwo e mũtumia wakwa. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũkenu nĩ tondũ korwo ti niĩ ndĩmũhikĩtie, ũrĩa ũngĩamũhikirie ndangĩrĩ bishop na matingĩrora cera. Na korwo ũrĩa ũmũhikĩtie arutaga gĩthĩnjĩro matingĩrathiĩ nake. Rĩu niĩ nĩ na korwo ararutaga wĩra wa matatũ matingĩrathiĩ nake, tondũ matingĩgayana gĩtĩ kĩa ndereba. No wĩra ũyũ witũ tondũ nĩ ũgayanĩkaga, nĩkĩo mũtumia wa bishop harĩa ndĩrathiĩ ageka atĩa? Korwo ti wakwa angĩmboekete na nĩ niĩ angĩrerorera. Rĩu nĩ niĩ angĩikarĩte gwake ũguo, etereire mũthuri wake aume gĩthĩnjĩro kana matatũ-inĩ kana kũ, ũngĩ kotini ũngĩhikirio nũ ũngĩ? President. Wa bũrũri ũrĩkũ tondũ wa gũkũ nĩ mũkũrũ mũno. Kwa hivyo let us appreciate Reverend Joy akiwasalimia. Thank you so much, my bishop. Reverend. Ona toi horo wa guthinja akamuonia gutheca ngoima ya uthinjiri wa matu-inĩ. Twaria uhoti waku Ngai uge iguru riake. Hutia rurimi rwaku kuma githinjiro kia matu-inĩ na ruthanju rwaku na ikara ri mwaki, nigetha atumũra mũthamaki arute igongona rĩgũtũra rĩinainĩtie thĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku na ũhotani wake. Help us this day, dear Lord, for the victory to be ours, but glory to be yours, now and forevermore. Hono ũcio ũraitĩrĩrio maguta akĩharĩrĩria Ngai nĩgetha oke mbere-inĩ itũ, nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, ũcio mũtherie na mwamũre-rĩ nĩarũgamirio mbere ya andũ, nĩgetha makorane na mana ti itherũ nĩ mwamũrĩre ũtongoria na akamũrĩrwo thĩnjĩri. Ruta wĩra waku hitho-inĩ kũmũgitĩra, kũmwamũra na kũmũmenyerera o harĩa hothe arĩ, na nĩgetha tũgĩtiriha ũitangi wa maguta rĩera na tĩri na maroho marĩa megũkũigua magarũrĩrwo mũthamaki na matuo kĩano, nĩgetha arĩa marĩthiaga magĩe na the power to deal with death and decay in the name of Jesus Christ. Gĩtambũrũkia guoko, gĩtambũrũkia magũrũ, gĩtambũrũkia rũthanju, ndagũthaitha tonya thĩinĩ wake nĩgetha ũmũharũkie tarĩ nguo, nĩgetha ũrĩa wothe ũgwĩka Muthamaki wonekane we otĩo. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthaithanĩri wa ngoro citũ twahoya na twacokia ngatho. Tuseme amen. Nĩngwenda tũcokanie moko maitũ as we come his grace. Bishop Benson Gathungu Kamau, kama anapotembea kuja kufanya kazi iliyomfanya ateuli. Kama huwezi piga makofi vizuri uache. I said let us appreciate Reverend Mureithi all the way from Nyeri. Tumpigie makofi mengine mazuri. Geukia jirani yako mwambie habari yako. Mwire twatira tukigeithania cia kanitha riu kekugeithia ta mundu. Murie uri mwega. Korwo no wa Nyeri mugeithie wake ao. Mundu ucio ungi ni akugeithia. No anyitite guoko gwaku kana ni arekia. Angĩkorwo nĩ arekia ndakwendete. Kũgeithia mũndũ nĩ kũnyita guoko ndagĩka 5. Ũkamenya mũndũ ũcio, ũkamenya ũrĩa etagwo, mwĩre ndĩrenda gũkũmenya. Na kũngĩhoteka namba ciaku cia kĩbandĩ. Mwĩre nĩgetha ingĩte kĩndũ gĩakwa nĩwe ngwĩtia. Amen. Andũ akange mamũrĩ akenu. Are you happy? Let us all celebrate Jesus Christ. Wow, wow. Amen. Amen. Rĩu nyita guoko kwa mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩndakũnyita ũgeni. Mwĩre ona korwo ndũrĩ ũranyita ũgeni, niĩ nĩndakũnyita ũgeni. Mwĩre tondũ maguta marĩa maraitĩka haha to Pastor Ken marateithia. Onawe igai rĩrĩa rĩgayagwo maguta-inĩ, mwĩre ũrĩgae. Mwĩre wĩitĩkangi wa maguta. Wĩitĩkangi wa nĩũninaga ũkĩa mũciĩ. Nĩũninaga ũkĩa mũciĩ. Korwo handũ hena ũkĩa. Korwo handũ hena ũkĩa. Mũtũrĩre-inĩ waku. Mwĩre icoki rĩa thĩna. Icoki rĩa thĩna. Icoki rĩa kĩeha. Icoki rĩa kĩeha. Icoki rĩa ruo. Icoki rĩa ruo. Rĩrorengangwo ũmũthĩ. Rĩrorengangwo ũmũthĩ. Nĩ maguta maya ma ũmũthĩ. Hallelujah. Mwĩre korwo he handũ ũtarĩ wakinya. Korwo he handũ ũtarĩ wakinya. Ũngĩenda tu. Ũngĩenda tu. Ũtĩe maguta ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtĩe maguta ma mũthenya wa ũmũthĩ. Maka no ũthiĩ. Maka no ũthiĩ. Hey! Mwĩre o gũtiga ũremi tu. O gũtiga Danieli. Ũtĩe maguta. Ũtĩe maguta. Mwĩre tarora Keni. Tarora Keni. Aramatĩire. Aramatĩire. Rĩu tarora harĩa mamũrehe. Rĩu tarora harĩa mamũrehe. Hey! Kana mũtireciria nĩ maguta atĩĩte makamũrehe haha. Nĩmo, nĩmo. Ĩti maguta atĩire. Maguta. Rĩu nĩ ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ. Amazing. Tumenye maguta maya matinareherwo Keni. E wika. Oh yes. Wĩitĩkangi wa maguta ũninaga ũkĩa mũciĩ. Yes. Na niĩ ndĩ na wĩtĩkio atĩ Kangema constituency and Murang'a County oh yes, will take a new turn because of this anointing. Oh yes. Praise the name of the Lord. Amen. Arĩa mũtarĩ biacara mũcirute haha. Arĩa mũtarĩ family cirutei haha. Oh yes. Arĩa mũtarĩ muona gĩkeno umai nakĩo haha. Oh yes. Kĩrĩa mwethaga mume nakĩo haha. Rĩrĩa rũhĩa rũrĩa mbarario na inyuĩ mwanjie kwĩgwatĩra. Hallelujah. Andũ aingĩ tũkĩrekereria rũhĩa rĩ, nyonaga makũrĩte maitho. Atĩ nĩgetha mone maguta magĩka atĩa? Agĩitĩka. Hĩndĩ ĩrĩa maguta macio maranyũrũrũka ũguo nĩguo ũbatiĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩothe ũtũire wetereire. Yes. Ona atumia arĩa mwĩ gũkũ na mũrĩ akũrũ, it is not too late. No wecirie wĩ mũtumia mũkũrũ na wone ta matukũ maku mathirĩrĩkĩire. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, no woerwo kamwe ga tũrĩa twĩ rũciaro-inĩ rwaku. Oh my God. Na gagwĩkĩre ndege ĩyo ũtarĩ waingĩra. Ũigue cũcũ ũrekĩrwo magego mũrĩmo. Kana tiguo? Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩyo tugaga o mũndũ ahurie ta ũrĩa ekũhota. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. Ũyũ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete. Nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. Ũyũ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega. Nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai. Na gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndoinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere ũtheri. Akwa gũtikũina ũrĩa nyinaga mũkire ki. Akwa gũtikũina ũrĩa nyinaga gwĩkwo atĩa? Amba ũtige ndinaga ũguo. Etha brush ĩngĩ. Etha brush ĩrĩa tũmenyerete. Tũgũtũhĩngĩca atĩ tume Nairobi na andũ a Kangema marecia nĩ ithuĩ tuoka tũkuanĩtio thamaki makorwo nĩ ithuĩ tũraruga ndoro ĩrĩa ĩtarĩ yoneka thĩinĩ wa thĩ. Tingĩhoteka. Praise the name of the Lord. Ĩra ũcio mũrigainie ino kĩmenyaga ũrainĩra nũ. Yes. Mwĩre mwĩre ndĩroiga Ngai nĩ mũmbunge. Mwĩre ndĩroiga Ngai nĩ gavana. Mwĩre ndĩroiga Ngai nĩ president. Mwĩre ũrathathaiya Ngai ũngĩkua acio othe na areke gũciarwo ũngĩ. Aha. That is the power of the Lord that we are speaking about. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. We ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyendete Ngai, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgooca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. We ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyendete Ngai, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgooca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai. Waheire ũrĩa wa guoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũkanagĩria nduma-inĩ marehe igongona-inĩ. Ũmarehe Tondũ igongona-inĩ. onoguo ũreciria. Tondũ onoguo ũreciria. Ndũratanga Jehova. Ndũratanga Ithe witũ. Mwĩre karibu sherehe hii. Karibu katika hii sherehe bwana. Sasa kama tumesimama hivyo. Naam. Nĩ mwĩrire ũmũthĩ gwĩka maũndũ teke teke. Naam. Nĩ tondũ andũ a Kangema ona twathire tũkĩina haha kĩrĩa marenda nĩ mwana wawe mwamũre. Ũrĩa metĩtio cia macani mbeca cioneke cia kĩamũro na cia gũtũrugĩra hatirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda. Ona mũgũri angĩthiĩ nduka-inĩ endaga kuona value ya mbeca iria eka atĩa. Rĩu nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa gũtũrugĩra na kwĩharĩria na gũtweterera hatirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda. Ona ũngĩtinda haha Julius ũgĩthiũrũrũkia nguo icio marenda cia mwana wao. Na rĩu ihinda rĩrĩ tũrũgamĩte o ũguo arĩa makĩrĩ na ũhoti andũ a Kangema nĩ mwĩharĩrie kugĩrĩria. Nĩ mwĩharĩrie kwamũkĩra Keni nginya aigue nĩ ma nĩoka kwamũrwo. Mwĩna ma na muge mbu ĩtaratigithĩria mwatua gũkena. Atumia matua kuga ngemi nĩ mauge ngemi ĩtaratigithĩria. Rĩu ningĩ ti gũthima na gũtirĩ kũndũ ũgũtwara ewe ĩngĩ. Mũndũ ũkĩhũragwo nĩ mũthuri no etigĩria akuga ũtukũ ĩ. Mũndũ ũtahũragwo aretigĩria yake. Praise the name of Jesus. Rĩu ndĩrenda ihinda rĩrĩ tondũ ciugo iria igĩrĩ ngwaria nĩ ngwenda Keni akorwo haha nĩgetha ngĩrĩkia gũciaria ndĩmwamũre na ngwambĩrĩrie na kũiyũkia kana kao tondũ nake Keni arehĩkĩte ũguo. Arehĩkĩte atĩa? Na ngĩmera ndikũmwamũra kana kao gatarĩ karakinyia mĩeri igana tondũ nĩ kahĩĩ. Rĩu kena mũnyaka tondũ kaiyũkio mũthenya ũrĩa ithe amũrirwo. Rĩu maũndũ macio nĩ matwarana atĩa? Rĩu nĩ arĩhotaga kwĩra andũ niĩ mũthenya ũrĩa ndaiyũkirio nĩ bishop nĩguo baba ekaga atĩa? That is a good significant. Praise the name of the Lord. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda mwĩharĩrie mũno nĩgetha mwanake ũcio mwĩtĩkĩre aigue kũna kũna ũmũthĩ nĩ mũthenya wake. Na nĩ mũĩ kanitha ũyũ witũ Ngai nĩ aũnenehetie. Na koguo andũ a Kangema mwĩna gĩtĩo kĩnene mũno bishop wanyu gũkorwo arĩ gũkũ. Praise the name of Jesus. Gũkorwo tũkĩte gũkũ ithuothe kanitha wothe wĩ gũkũ tongoria wothe wĩ gũkũ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno tondũ ũmũthĩ tũramũrana gũkũ nĩguo tũrarĩ twamũrane Taita Taveta. Ngai agĩthondekanio kĩũndũ kangĩmeke ona mweke. Na kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ, Kangema, you are so lucky. And as the Bible says, that whoever receives a prophet will get a prophetic reward. Maandĩko ma Ngai moigĩte ũrĩa wamũkagĩra mũnabii nĩ ũndũ wa ũnabii wake nĩ amũkagĩra kĩheo kĩa ũnabii ũcio. Angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩkuma thĩinĩ witũ gĩkinyĩre mũndũ na kĩngĩ kiume kwĩ Ngai gĩkinyĩre mũndũ, andũ akange makĩrwo mũkinyĩre. Mũrwegwatĩra kĩrĩa mũkoragwo mwĩrirĩirie na revo ĩyo muonaga ta mũtangĩthiĩ, ũmũthĩ nĩho tũramũtiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kwa hivyo, ladies and gentlemen, let us all put our hands together as we bring on our pastor elect, Pastor andũ akange mandiraigua ngemi cianyu wega, wapi shangwe na vigelegele. Amen. Na oho akarehwo ni pastor witũ wa Murang'a Cathedral, Pastor Dan Mwangi na mutumia wake. Let us appreciate them in Jesus' name. Amen. Koguo riu Ken ekũrũgama hau, acoke riu mutumia wa Ken, nani ako na microphone? Evangelist wetu utachukua microphone pale. Amen. Nigetha twambe tũiyũkie kana macoke macoke haria. Amen. Na koguo mutumia wa Ken, ithuĩ tũĩ Ken wa Koimbĩ na Koimbĩ nĩ kũndũ. Mũthuri waku etagwo Kennedy kana Kenneth? Kennedy ũ? Kennedy Chege. Kennedy Chege. No rĩu nĩaregire na Koimbĩ. Nĩũĩ Koimbĩ nĩ itũra. Atũra ĩtanĩtie na itũra, ciana icio ingĩ cia itũra rĩu cigehĩtania na kĩ? Rĩu Kennedy Chege atĩ na kĩ? Na rĩu nĩ mũkĩũĩ igongona rĩrĩa mũthuri ũyũ rĩragĩcereirwo nĩgetha ũkĩambe ũgĩkinyie mĩeri ĩyo, tondũ kahĩĩ gatikĩiyũkagio gatagĩkinyĩtie kuma mĩeri 3. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkũiyũkĩria kahĩĩ kau. Getagwo atĩa? Patrick Gĩcia Kariũki. Patrick Gĩcia Kariũki. Kariũki kana Chege? Nĩkĩ mũratũhĩngĩca? O Chege nĩ baba wanyu, Kariũki nĩwe? Na ũtakĩhana gwĩtwo Kariũki Ken. Ken ũyũ no hana gwĩtwo Ken Kamonde. Inyuĩ nĩ mwĩciria Ken hana gwĩtwo Kariũki? Andũ akangĩ nĩ mwĩ pastor anjĩtwo Kariũki? Ati Pastor Kariũki. JCM tũrĩ Kariũki? Nĩ tũrĩ Kariũki ũngĩ? Kariũki nĩ my brother, nĩkĩo ũraigua ngĩtheka tondũ niĩ nyumĩte thutha my brother etagwo Paul Kariũki. Rĩu nĩ ndakena tondũ kanitha witũ no ingĩ nĩ gwakĩgĩa Kariũki. Rĩu ngĩte na Pastor Kariũki kuma Kangema. No atũire ĩtĩte Ken kuma rĩrĩa ainaga nyĩmbo cia mũthũngũtho. Nĩ mũĩ nyĩmbo ciake cia mũthũngũtho? Ainĩte rũmwe rwĩtagwo atĩa? Ĩ? Atĩ kĩ? Ĩ? Date ya Nyawĩra. Nyawĩra nĩwe? Ken rĩrĩa ainaga nyĩmbo cia mũthũngũtho nĩ ainĩte rwĩmbo rwĩtagwo Date ya Nyawĩra. Nĩ tũrũhũraga kameme. Na agacoka akaina rũngĩ rwĩtagwo atĩa? Ĩ? Ĩ, he rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Twana twa Mbirarũ. Twa Miracle, twana twa Miracle nĩ hĩndĩ ya ndea. Ainĩte rwĩmbo rũu. No rĩu ahonoka rĩ, akĩona andũ ta mataramũkua na ũritũ. Akiuga tigai kũria gwathire atĩa. Ngiumbũra Jesu nĩ mwathani. Nĩ kũmenya ndarĩkirie kũmenya atĩ harĩ Jesu nĩho hega. Na rĩu nĩwona harĩa harĩ Jesu harĩa kwamumĩrĩria. Wega wa Ngai nĩ atĩ in kingdom there is no disqualification. Praise the name of the Lord. Kwa Ngai agwĩtĩkĩra na agũtherie, we nĩ ũguo nĩ akũhũthĩra. Na koguo mũtumia wa Ken ndĩrenda uge nĩ nyenda Jesu tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa na akahonokia. Ndamamĩrĩirio nĩ gĩkuũ nake akĩndeithia. Na niĩ nĩ ngũmwĩrĩra mbere ya kĩũngano gĩkĩ atĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa. Rekana gaka rĩu arĩa mahũraga mbica mũgĩkenda gũkonia ge kagima mũgakonia. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make na arĩkia kũgatha Ngai agĩkarathima na agĩkaigĩrĩra moko. Rĩu mwana ũcio nĩ mũiyũkie, ndarĩ ũndũ angĩgiria wĩkĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na koguo nĩ ngũgwĩtĩkĩria na mũrũgamĩrĩri waku rĩu mũcoke harĩa o ndagĩka ĩmwe, ndikũkĩria ndagĩka 5 ũgũkorwo haha ngĩkwamũra. Wapigieni makofi mazuri. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe, gũtirĩ na ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Amen. Ikaraithi in the presence of our Lord. Amen. Na wĩra ũcio mũrigainie ndagũthaitha ũmenyerere. Nĩngwenda kwamba gũcokia ngatho kũrĩ atongoria arĩa ndĩrona gũkũ a itũũra rĩrĩ rĩa Kangema. Nĩ ndĩrona former MCA na no ngwenda gũtambũra ũtongoria wothe. Nĩ ndĩrona atongoria aitũ a kanitha na atongoria arĩa mathomaga kanitha witũ wa Kangema, na angĩkorwo the current MCA arĩ gũkũ onake tũmũnyite ũgeni na njĩra nene mũno, tumpigie makofi. Nĩ ngwĩrĩtwo atĩ nĩ mũratanya mũmbunge wanyu Mheshimiwa Kĩũngĩ nĩ arĩũka na nĩ mũrata wakwa no tũkĩmwetereire, na atongoria aitũ a gĩthirikari na arĩa matongoragia itũũra rĩrĩ. I can see twĩna atongoria aitũ aigi ũgitĩri, let us appreciate them, nĩ tondũ tũmonete gũkũ nĩ kuga ũgitĩri nĩ mũingĩ. Atongoria aitũ a kanitha na makĩria njokie ngatho kũrĩ atongoria a kanitha witũ gũkũ Murang'a matongoretio nĩ Pastor Nelson, Pastor Dan. Nĩ ndĩramona gũkũ arĩa marutĩte wĩra mũnene mũno tondũ nĩo maciarĩte makanitha maya ta ũyũ wa Kangema tuoka nĩgetha tũwamũrĩre mũtungatĩri na makanitha marĩa mangĩ ndĩraigua megũciarwo. Rĩrĩa andũ mekwĩgwetaga haha atungatĩri, korwo he mũndũ ndagĩa mwĩhoko nake nĩ Pastor Ken.